kiumia giki arutani a University ya Nairobi ni matavanĩtie mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Nairobi makienda thirikari ihingie ngirimiti iria makoretwo ni wĩingĩrĩte kiumia gĩa kana rĩu kũrĩa arimũ aya mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria matigũkorwo magĩcoka irathi nginyagia maiguithanie na thirikari makienda mũmandĩki akinyanĩrie wĩiguithanio wa ngirimiti iria mekiranĩire. We are asking the government to honor what we have already agreed on. None of the items have been implemented and we are very disappointed lot. So we are asking the government honor the return to work formula. Mwambĩrĩrio wa kiumia arimũ a University wa Nairobi matafanĩtie mũrũrũngano kuma thukuru-inĩ ũyũ nginyagia cikaro-inĩ cia bunge, ofici cia ministry ya kĩgĩna na kũrĩkĩrĩria ministry-inĩ ya gĩthomo gũtwara mateta mao, mũikarĩri gĩtĩ wao akiuga no nginyagia kĩhoto kĩao kĩiguĩke. We kindly urge the government to respect the terms and the provisions of the return to work formula that we signed on 26th of September 2024. Arimũ aya maugĩte thirikari nĩyo yeheririe metha-inĩ ya mĩario na ũguo makauga nĩ nginyagia mũgomo ũthiĩ na mbere kuona mabataro mao matirũmbũyĩtio gũkinyanĩria rĩu. So I want members of the public to bear with us. We are just starting the 4th week. We are still remaining with 8 more months to come. Mamwe marĩa marenda thirikari ihingie nĩ nyongerera ya mĩcara ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 4 nginyagia 10 harĩ 100 kĩrĩa nĩ mũigana wa ciringi bilioni 9 kũrũmbũiya ũrigitani wa arutani hamwe na kwandĩkwo wĩra kwa arutani angĩ. The return to work formula is very clear. It is 10%, 7% and 4%. Totaling to 9.7 billion. Ni mũrũrũngano ũhanĩkĩire gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, arutani aya a University makiuga matikũiga mĩro yao thĩ nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩigua makaya mao ma nyongerera ya mĩcara. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ken Macharia. Gatho nyingĩ mũno Ken Macharia, na rivotio ya Ken nĩyo ĩratũrehe ndereti-inĩ hitũ ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũthoni ũko nĩ arĩkĩtie gũkinya, karibu sana. Thank you. Gatho nyingĩ mũno twagwĩta nĩ wĩtĩkagĩra gũka tunanĩre njũng'wa. O kĩgeithagia eroreri hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ici nĩ iregete mĩtheko. One, acio rĩu nĩ arutani a University maugĩte mekũiga mĩro thĩ na makauga ĩno nĩ wiki ya kana, mena mĩeri ĩngĩ 8 nĩguo mauga ya gũthiĩ na mbere. Kumanagia na hau university funding kĩgĩna kĩa arutwo a University na kĩo gũtiramenyekana ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kana nĩ megũkorwo makĩingĩra. Haya, kũrĩa warĩ kuru waku Moi University, kũrĩa warĩ student leader nĩyo nayo ĩkirie kũhingwo, twĩha. Nĩ ndagĩithia mwĩroreri wa Inooro TV na nĩngenaga mũno nĩ gũka nĩgetha tũkaranĩria na tũkahota gũtwarithia mbere meciria marĩa tũgĩkorwo namo. Tondũ kaingĩ nĩ tũkaga haha nĩ tondũ hihi tũtirĩ nafasi-inĩ cia ũtongoria hihi kũrĩa andũ arĩa hihi maratara rais, no tũkehoka atĩ kũrĩa andũ mathikagĩrĩria na mangĩhota kuoya meciria ta marĩa tũkoragwo namo na nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Reke njuge atĩ twambĩrĩrie na maũndũ ma mũgomo wa lecturers. Mũgomo wa lecturers, ngirimiti ya lecturers na thirikari, niĩ no njũrie thirikari mũno, ndĩnyihĩtie mũno mathingate. Thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene nĩ kuona atĩ ona thaa ici ingĩria Wesonga na arĩa angĩ tondũ nĩ arata, inyuĩ mũtikĩhorere tondũ mũraheirwo, thirikari nĩ ĩrauga nĩ kũmũhe 4.3 billion around there. Mũtigembe mũcoke thirikari mũcoke nĩ mũgwĩciria nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere. O mũndũ wothe rauga ca thirikari no ndĩngĩhokwo, tũtingĩhoka atĩ tuoya bilioni 4 nĩ magũcoka ningĩ mecirie ũhoro witũ na matuongerere kĩndũ. Koguo nĩ tuge thirikari nĩ tete, andũ nĩ matete mwĩhoko. Nĩ mwĩhoko kana nĩkĩ? Kwaga faith atĩ tũngĩranĩra ũũ ndirĩ nama atĩ ũhoro ũcio nĩ ũkaũhingia rũciũ. Na rĩu rĩ tũkauga atĩrĩrĩ, tũtingĩkĩhota gũthingĩrĩria lecturers tũmere cokai cukuru tondũ lecturer ũcio ena ciana
cukuru onake ni arariha school fees otore andu othe marariha ni arathi thibitari ena maundu make koguo ri mwandiki na mwandikani ni maikare thi ona ihenya muno na mahote gwitikaniria ngiugo uguo ndiramenya atiriri gwi ciana ciraingirire August na kuma ria maingirire ri matire mathoma ciana iria ciaingirire first year citiri ciathoma riu ria memo university matire maingira kirathi ona muthenya ona umwe aciari o matura marihaga irio no muraria no murariha rent especially maikaraga in kiria hostels no murariha no mutire mwathoma ona muthenya ona umwe ewe gacoka yitwo semester kana gacoka yitwo atia tondu riu riu ukona hena suffering so much ya ciana iria cie university ni na ona suffering iria nene for me ni horo wa gutuika I don't mind ni the devil's workshop ciana icio nduramenya ciratinda cigikatia muthenya mugima nginya gugatuka na rucio matire na mwihoko wa guthi kirathi na maundu ta macio koguo no njurie thirikari una ihenya uria kwahoteka na mahitia maria turona na thirikari ino na ria matwa muruta mahitia ithikirai tukamwira na mukaigua tigai kuona ati mundu amuruta mahitia ni thu yanyu na mukamucaria mumunyarire aca tetikirai kuthikiriria tumwire atiriri he maundu mendaga gucugurikirwo na ihenya o uria kwahoteka ikarai thi thiku 2-3 araniria ina lecturers ikoyure mungihota nigetha ciana ici cioke gucoka cukuru urore ngiri ni horo wa university funding model na horo wa university funding model we ni hari ciuria ciroranio ni ciuria cigubatara anja mwerekera wa thirikari uhoro wegie funding wa university ni uriku tondu kwina attempt ya gucoka na thutha hari makinya maria tukinyite kuma tene nie jenga for the last 20 years I've worked in the sector no ya githomo na nitukite campaign nene muno ona kungigakinya ati githomo gitari marihi ni campaign nene muno yekirwo ni andu ndi umwe wao riu ucokete kuona ati thirikari no yaingira ri ni iracoka na thutha ikambiriria kuona ta mbeca iria ihuthikaga he githomo ri tari mbeca cia recurrent expenditure ta mbeca ungitinia thirikari no ndionete githomo ta development expenditure na ndina kumatangathira githomo ni development expenditure to ni ku develop skills cia andu ni ku develop human capital ya bururi ucio nigetha ciana iria igoka tariu riria andu marauga uhoro wa Gen Z na maundu maria marekire to ni ciana cinyitiririe bururi witu muno andu ni marauga atiriri ici ni ciana iria cia Kibaki ciana iria thomire hatari marihi koguo ni hinya muno ukore mwana wa miaka 17 kana 18 atari na certificate ya class 8 ni hinya muno ndungiona mwana wa drop out class 7 ni hinya muno ukore mwana wa drop out form 2 tondu kuma ide ori secondary school irakoretwo free riu koguo ritarora faida ya bururi wehe a population a very aware na wehe a population ingihota nginya gutwarithia bururi to na mbere riu ni tukiingira haha itwambie ko andu ndirauga ko andu ni tondu wa riri proposal no ya new university funding model ikirorwo wega ni kuga ati thirikari yo irenda atiriri kamurigo gaka ka university education day kamenyihire o uria kwahoteka meherere kana maikare tu handu kando uguo tu no muciari na mwana ucio rathoma akuwe murigo uria wiguo munene na hena hadhara muno nene muno na nini njugaga ati ni ruo runene muno kuona andu aria maikarire ite ici mathomire na matahatari marihi o mathomire na boom gwiciria mutongoria wa bururi ni mundu wa boom ndarora miaka iyo yake ni mundu wa boom na ma minister maria meho mathomete na boom no inyu muikarira ite icio ri mugoka mukagoithia darasha gathire inyu mwahaicire nayo riu inyu murenda kugoithia murenda gutwira kwina goro mugithoma muticirie kwina mugithoma inyu ri ni raisi ungi onake wahinyitwo ni budget no akiona atiriri ni wega guguthomithia we akurihire maundu macio mothe nigetha ugoka guteithia bururi if we don't understand ati kwiciana umuthi uyu magitio mbeca icio 250 rucio matikaroka university yo kana ni mekuroka no makoro mena depression nene muno tundu wakuwa mbeca ciothe iria cie mucie na bado wakinya guku ni urahurira mamu wanyu kana dadi wanyu tondu ni uraire uhutie riu ngera thirikari atiriri
Nĩ tũraigua mĩario ĩgĩikio ũguo atĩ thirikari ndĩngĩhota gũthomithia ciana ciothe cia university for free, gũtirĩ mũndũ ũramũria mũthomithie ciana cia university for free. No ithuĩ tũroria atĩrĩrĩ, especially ithuĩ tũrũagĩrĩra kĩhoto gĩa gĩthomo. Tũtikwenda mũkinye ikinya rĩngĩ. Harĩa mũrakorire Uhuru wa Kenyatta aigĩte gĩthomo rĩ, ta gĩtigeio hau. Tigai gũcoka na thutha, tondũ tutikumwĩtĩkĩria mũcoke na thutha. No tũthire na mbere kana tũikare hau. Nĩ atĩa tũreka gĩthomo kĩa bũrũri ũyũ? Tondũ arĩrĩ, tarwa rĩu Moi University. Ĩngĩtuĩka nĩ yahingwo, degrees yanyu mũgwĩka atĩa? Nĩ ikũtuĩka recognized anywhere else thĩinĩ wa thĩ? Ũhoro ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna na tondũ mũtongoria wa bũrũri akĩaria rĩ, nĩonekaga tarĩ mũndũ ũhĩgĩire maũndũ mamwe, na nĩonekaga tarĩ mũndũ wĩna understanding ndiku mũno. Ũmenyo. Ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie mataramwĩra maũndũ marĩa magĩrĩire kana attitude ĩno yumĩte kũ? Tondũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ tũraigua atĩrĩrĩ atĩ Moi University niĩ nĩkuo ndathomeire na ndarĩ Secretary General wa kĩama kĩa students, na koguo niĩ ndĩna background njega mũno ya Moi University. Na mathĩna marĩa mena Moi University matiambia ũmũthĩ na matinambĩrĩria ira. Nĩ mathĩna makoretwo me mariku makĩrikĩra. Ona inyuĩ mũgĩthoma? Ona ithuĩ tũgĩthoma, tondũ niĩ kwanza niĩ ndaigatirwo mĩaka 5. Mĩaka 5 niĩ ndaigatirwo. Na ndaigatirwo mĩaka 5 nĩ kuga atĩrĩrĩ, hostel maĩ me flooded. Yani kĩoro raingĩra nĩ flooded, maĩ maihũrĩte kũu, mismanagement. Na nĩkĩo raigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, Moi University nĩ ĩrathiĩ thĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ mwanetwo athiĩ harĩa CUPS gũcagũra university rĩ, few of them are choosing Moi University. Matikwenda gũthiĩ. Makĩaga gũthiĩ rĩ, ta rĩu agĩkorwo university ingĩ ira-receive ciana 8,000 7,000 rĩ, Moi University ira-receive ciana 3,000 rĩ, magũgĩcoka ma-meet liquidity level atĩa. Nĩrona nĩ mekũremwo. No rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ, mũnene wa bũrũri harĩa aikarĩte thĩ ũguo rĩ, andũ arĩa mekire bad decisions ici, tondũ nĩ tũrona magathĩti makĩandĩka atĩ mũgĩthi mũkĩgũranga kambuni ĩrĩ kwanga birioni cigana ĩkĩgwa. Bad decisions rĩ, who punishes bad decisions? Twarikĩrĩria mũndũ ũcio rĩ, karĩ weũ ũcio wĩkarĩ weũ, tondũ we onawe harĩa wandĩkĩtwo wĩra rĩ, you take responsibility for bad decisions. No rĩu Moi University rĩ, ona ũmũthĩ tũraria ũũ tũraria, ndĩrona Vice Chancellor agĩcenjania ciugo na andũ, akiugaga we ndangĩresign. Twarutire kũ culture itarĩ na ũigĩrĩrĩki, tondũ mũndũ ũcio agĩrĩire nĩ gũkorwo either we mwenyewe ebute wĩra, akorwo nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki we mwenyewe aresign. Angĩkorwo ndagwĩbuta tondũ ndirona tarĩ ebuta rĩ, nĩ tondũ wa kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna support ya andũ fulani, na nĩ ndĩrenda kwarĩria wanasiasa, tondũ wanasiasa nĩo mathũkĩtie Moi University. Yathũkio nĩ Moi University. Tũtironire ũrĩa ũrarĩ governor wa Uasin Gishu arĩte andũ raini akiuga Moi University gũtikwandĩkwo Vice Chancellor ũtaumĩte gĩcagi kĩu. Solution ya Moi University ndĩngiuma hau. Na niĩ no nyende njarĩrie mũno wa bũrũri ndĩmwĩre atĩrĩ, Moi University ti ya gĩcagi kĩanyu. Moi University nĩ university ya tũthomithirie ithuĩ. It's a global institution. Nĩ bũrũri. Nĩ global. Thaa ici tũraria kwĩ mũndũ wĩ Bangkok wathomeire Moi University, kũrĩa andũ mathiĩte na magathiĩ. It's a global institution. Nĩ tũtige kũhumiliate institution teo, nĩ tondũ wa itũmi ciratũma tuoneke ũru mũno. Nĩ tondũ rĩrĩ, mũndũ ũcio ũgĩtwo Vice Chancellor wa university ũmĩkĩte several bad decisions. Ti bad decision ĩmwe, nĩ several. No mũthĩ ũyũ rĩ ekũrara wĩra, ti mũbute. We wĩta mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ corruption ĩrĩ kũrarwa nayo. Governance we ũmĩ-interpretete atĩa? As a president of this country, we governance we ũinterpretete governance nĩ kuga atĩa? Council, Moi University Council, ndĩngĩdissolve nĩkĩ? Nĩgetha university ĩyo rĩ, ĩheo a caretaker committee. Caretaker committee ĩgũka ĩcokie glory ya Moi University harĩa yarĩ, na andũ moranie ciũria, na andũ arĩa maratuĩka, because there was a forensic audit that was done. No conversation ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, tũtirerwo atĩ forensic audit yaugire ũna, na twahumburia pages cia forensic audit rĩ, tũgĩkora atĩrĩrĩ, ũyũ nĩekire ũũ na nĩekire ũũ, no ĩirwo makinya maya na maya. There is no action absolutely that has been taken. No nĩ tũrona rĩrĩ academic processes atĩ anga ũũ nĩetwo nĩ EACC, ũgĩgakinya nĩ gwĩtwo nĩ EACC rĩ, nĩ tũtige kwari. There are criminal activities that have happened. Nĩkĩ gũtarĩ mũndũ mũnyite
niki gutari riu ngori atiriri tondu ni tuonganie ciana kupsi-ini ri ciana umenye gutire mwana wa thura guthie Moi University aria maga choices uguo ni mahata uguo magatumwo kuu ukera mwana ucio wa mutumire Moi University ni kenda ndo mutumire KU na ndo mutumire Nairobi ni ndronete attempt by coups kuga te ciana imwe cieherio hau citwarwo university zingi na kionake no solution tio solution ni kuyuria tiriri Moi University is a very big institution na konyo wathi kundigwe cia kuri andu kuri university Kenya ina mugunda wigano cio wa Moi University na facilities and all that no turage university iyo o uguo tu tumiurage o uguo tu na tutweta hatari undu tweka to ni kurikia turarikia ri ta ni tuwe maundu maya tumekire gakavu bothe arutani gukorwo me on strike ciana itire thukuru ohoro wa university funding era hau university yo nayo ni kuhingwo erenda kuhingwo woya maundu maya mothe ni atia tureka githomo kia university cia bururi uyu ni wajuria kiuria gitari kiega tondu ni kirajerekeria handu gwendete kuma no conversation ino ri ndingithi na mbere tutariirie mutongoria wa bururi tondu ha jikarite nie ni ndiramenya na ni njugaga minister wa githomo waziri hetegitio muno tagwo Ogamba Julius ndari undu angihota gwika tondu na tari ugo maundu ma Moi University waziri agocokoe proposals icio acitware bunge athi bunge akorau athi bunge akorau athi ko gukora boss Cholei uria wako Uasin Gishu na maundu maria turaria ri turuga atiriri Moi University muthe wathi ukora message ana office imwe message ana office imwe twacoka tuwe murigo cio wothe twakuithia ciari in terms of fees tondu message ocio ri bado calculation icio ciake nicio calculated in school fees na ni hoturira president atiriri no na Mr President this funding model ino if haria point ile important muno ri ni the cost of program for you wa Kenya turari watiriri last year ate medicine ri gwika medicine Moi University ni 660 na Girimasho magana matatu matwe digo chokokero atiriri ate this is after the president negotiated a 15% discount koguo ni 620 plus the 15% igakwe kindo magana mugwanja ma 40 koguo magana ate ni guthomithia mwana medicine ri no kume ciringi magana mugwanja ma 40 tathie makerere ujire medicine ri ugwika medicine na ciringi magana matatu ma 60 niki tathie Mount Kenya University ujire ugwika medicine na ciringi magana matatu ma 40 niki ithue in our public institutions ri kai niki kiragiria tukorwo twi competitive within the region niki kiragiria tukorwo twi competitive ni undu wa kindu kimwe ni gwitikiria corruption ikorwo yukite hathi tutiramenya ati 740 no ri eigo metha-ini ri ndirerwo atiriri 20 ni ciake na uguo ati ni vice chancellors maikarire handu na president makiaraniria makirana atiriri makirana ni 740 ndira kuria president umuthi atiriri tonu uga ni 740 ri takeane loan ukuhe mwana loan rwa mbeca cigana nigetha 740 the best thing ni atiriri ni tuikare ithi afresh tuurie atiriri what is the cost aikoma kerere are doing it at 360 ithwe tongire mundu gwikana 360 niki na niki ona ndirenda kumwira ona tugithi na mbere na kwaria maundu ma lecturers aciari na ciana marauga atiriri inyui ikarathi na lecturers mwari horo a CBA icio murenda kwaria no mutikakaongerere maundu macio in our school fees tondu aciari government na mawikarathi macemanie mauge niguo mekurihana wewe muciari wikarite mucie you are not on the table do deliverables. Right now, as we are speaking, Shiana Moi University graduate. Why? Missing marks. Accountability ginya ya lecturers. How are parents and students going to get involved? Tonio marali habia. Nigera tuthie na mbere muno. Keturikiria hau. Ni tuguka ono haria kimuri. Twaririo horo tondu ici ni iregire mitheko. Aikorwo ati riu public university iria ciana ciagiro no korwo ikitengerera. University cia muingi ni cio riu ithiete na ihotomete o uri no ngienge twerie maundu ma tuthoni uko asante sana thank you gatho nyingi muno na kuri we mwiroreri witu ni ndona ciuria na andu aingi muno matwandikire hoini wa umuthi
we SMS makiria ma magana mugwanja andu makiuria tugwika atia tutingihota gukorwo tugicokia ciothe hoine wa muthe no ni ngatho nyingi muno kumageria haha nie ngukorwo ngimutwara imwe kwa imwe nginya kwi mundu gwitongaga wa Njoroge uthunduri hetagwo Investor 001 nina ni ngakorwo ndi haha rucio rucine thiini wa tabarira ya kimuri jitagwo Michael Jenga mutaurito na njira ya cieko ni Liz kumanagia na haha mugie na hwaine mwega na Jehova Ngai amurathime.